Itora ria Loruko kaunti-ini ya Isiolo rikoretwo ritiganĩirio thutha wa makiria ma aikari 600 guthama kurumirira ngaheha cia mbara cia kĩndũrĩrĩ cia Turkana Thamburu mĩaka 8 mĩhĩtũku. Aikari aya maratarĩria ũrĩa mĩtũrĩre yao yagarũrũkire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ na magĩthamĩra icigo-inĩ itiganĩte matarĩ ona kĩ. Nilikata hii kichaka na watoto 5. Pika hapo Sokotei nikashindika. Wanaume nisaidie. Hiyo napita. Nisaidie. Hiyo napita. Nikaenda tu ng'ang'ana na watoto wangu, Mungu akaniepusha nikaingia Samburu. Asubuhi yake lori askari aliondoka akakuja akatubeba. Kwa mbaya sana. Chakula na niko na watoto, hakuna kitu niko nayo, sina manguo, sina viatu. Nilikuwa na kiwesiki. Makiaria thutha wa gĩikaro gĩa gũcaria thayũ gĩcigo-inĩ kĩu, aikari aya monanĩtie wagagu wao gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao, ĩndĩ makauga maya gũcoka thirikari ĩngĩgacĩrithia ũgitĩri itũra-inĩ rĩu. Ningependa tu watu wetu warudi wote, lakini mambo hii watu wa ng'ambo ile ndio ingekuwa irudi kwanza, hiyo vita irudi ndio watu wakuje sasa. Sisi tunapenda Waturkana yetu sana. Munini wa komishina wa kaunti ya Isiolo Moses Maloba augite hari na uhotekeku wa aikari gucoka, thirikari ĩngĩtũma maabitha muhohio kuma ndũrĩrĩ cierĩ arĩa marĩteithagĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ. Hapa mahali kumetumiwa kama korido ya wizi. Wizi ya mifugo yote inapitia hapa ikienda ile kwa majirani zetu kule. Oho, afitha wa thirikari ya kaunti ya Isiolo John Legei augite thirikari ya kaunti nĩ ĩrutĩire gũtabania mĩario ya gwetha thayũ gũtigĩrĩra aikari arĩa mahamũrithirio nĩ macoka mĩciĩ. Tumwa na gavana tuweze kuingia kule, tuweze kurudisha amani, watu waweze kurejeana, watu waweze kuishi pamoja, na kwa ukweli tumeweza kuongea mambo mengi, tumeweza kumaliza mkutano na tumeweza kuona jamii ya Loruko wa Samburu kwa Turkana wao wenyewe hawana shida. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gashago.